Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericukwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhike gũtirĩ watho mweru gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhike gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhike gũtirĩ watho mweru gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericukwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhike gũtirĩ watho mweru gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhike gũtirĩ watho mweru gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra
Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
rita rĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
kũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wothe. Wiho na wina thayo wa Ngai, na wina gikeno kia Ngai. Niĩ ndiho na ndina thayo wa Mwathani, na ndina gikeno kia Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai witũ ũtũthurĩte, nĩ Ngai ũthurĩte akanyamũra, ona akanjĩhokera wĩra ũyũ nĩgetha ndĩmũkenie arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ kũrĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na arĩa tũrĩ nao tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai. Kwĩhokeka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ ritũ, na tũrĩtie mwĩhokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe, na no kĩona kũruta igongona rĩrĩa ararutĩra rĩega na rĩtĩkĩrĩku, kuna arehokekire kũneana mwĩrĩ wake. Nĩ wega na ithuĩ twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai, na twĩhoke Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, na nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Tũtaneka maũndũ maingĩ na tũtanaria mũno, nĩ wega o harĩ ũrĩ twambe tũnyitanĩre, twambararie Ngai, tũgoce Ngai, tũinĩre Ngai, tũhoe Ngai, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti, na we Ngai mwene thayũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakũnenehia mũno. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na niĩ na ũgatindania na athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova na ũgatũmenyerera na ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ũgatwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwainĩ. Ũtwĩhokeire wĩra ũyũ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Ũtwĩhokeire wĩra ũyũ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũtwĩhokeire wĩra ũyũ nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũtwĩhokeire wĩra ũyũ nĩgetha tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire wĩra waku. Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũranĩte hamwe na ithuĩ. Ũnene waku nĩ mũingĩ mũno, ũrotĩo na ũrokumio. Athuri aya na atumia ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩama ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku Ngai. Kiugo kĩrĩa tũkwaria nĩ gĩaku mũthamaki wa thamaki.
Reke gĩkũgocithie maũndũ-inĩ mothe. Hinya no torania nĩ waku nĩwe ũheanaga. Ngumo no goci nĩ ciaku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we nĩwe wagĩrĩire kwambarario ona gũtĩo ũrĩ wiki. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega Jehova Ngai na ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Reke hinya waku wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku, na we nĩwe ũgĩthurĩte na ũgakĩamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtũra tugĩte we nĩwe, na tũtuĩte matua mega na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai itaiguaga. Tũkũhoya ngai ũtacenjagia na ngai ũtagarũrũkaga, ngai mwega na ngai mũigua tha. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani. Jehova, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja othe me moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokeire wĩra ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩgetha tũgũtungate Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩgetha tũtũre tũkwĩnyihĩirie maũndũ-inĩ mothe. Twĩiga harĩ we tũmenyete ũthingu na ũtheru nĩ ciaku, na ũtorania wa maũndũ mothe nĩwe ũtoranagia. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Torera ine wakua,
ĩtarĩ na thayũ, mũcayo nĩnjayaga, maithori nĩnjitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehereria maruo. Eheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kana wa Fanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthiri kĩmwehereria ruo. Eheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Jesu nĩ mũrĩithi mwega, na Jesu arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Nĩtũthiĩte wega, nĩtũthomete wega, nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 1, 2, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3, na no tũgũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩrĩa Ngai witũ arenda tũigue. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ twarutwo kĩrĩa gĩgũtigana nĩ wathĩki na gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda. Rekei tũrũmĩrĩre maandĩko ma Ngai, tondũ matirĩ hĩndĩ megũtũhĩngĩca. Nĩ kũrĩ andũ manoya kiugo gĩkĩ magagĩtua ciringi, magagĩtua mũhuko, no ithuĩ rekei tũgĩtue muoyo wa tene na tene. Na wona twagĩtua muoyo wa tene na tene, nĩ tũgatũrania na Jesu Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kũrĩ makĩoire gĩgĩtuĩka nĩ gĩa itherũ, gĩgĩtuĩka nĩ ta kĩharo gĩa gũthaka mũbira ona kanitha-inĩ, na gĩkĩgĩa na maũndũ maingĩ, nginya rĩu ona gĩtikũrĩkanaga kũrĩ arĩa me njĩra ya rĩũrĩro. No arĩa me njĩra ya muoyo-inĩ na arĩa athure na amũre nĩ mamenyaga gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tondũ kiugo gĩkĩ ndũguo kĩrĩ, kiugo gĩkĩ ndũngĩhota gũgĩcenjia, gĩgũtũra ũguo ona twageria gũkĩgariũrania. Mwathani arogocwo. Na ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa kanya na kamweke gaka atũheaga tũgaikara thĩ tũkaranĩria niĩ nawe nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Tũkorania ũũ nĩ atĩa, tũkũgerera ha, tũgwĩka atĩa, na ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũthaka mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, ona nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, na Ngai nĩ arĩ ũhotani mũingĩ, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai akĩrekete tũmenye kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, tũkaguũkĩrwo na tũgataũkĩrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngwĩciragia, no ndinagĩa na kahinda kaingĩ mũno ga gũtabakari ũhoro wa kiugo gĩkĩ, no nĩ ngwĩciragia ũhoro wa raini ya gatano ũrĩa wa gũtoorania. Tetĩkĩra tũrore nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 5, Athesalonike wa mbere 5, na ũnjĩre nĩ page cigana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na tũrĩ rĩrĩ kamũraini ga gatano ũrĩa wa gũtoorania rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtooria kĩ? Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, no ũhote gũtoorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtooria Perigamo na Thuatira na Saride? Ũhota kũrũa ũtambĩte kũrũa ĩrĩa ĩkũrigicĩirie nĩgetha wohoke na wohorwo? Nĩ atĩ ũngĩiguithia mũndũ atĩ we no ũhote gũtũũra wĩ muohe ũkĩgeria kũrenga andũ arĩa angĩ mĩhĩndo ĩrĩa muohete, inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa Thuatira, ona mũrĩ thĩinĩ wa Perigamo na Saride? Nĩ 13:45. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka mbara iria tũkũrũa, nĩ thengi nĩ 13:45 nĩ ndimũ, nĩ tũrabatara gũtoorania mbara imwe thĩinĩ wa andũ arĩa tũrĩanagĩra na tũkanyuanĩra nao, na tũmonie atĩrĩrĩ, Perigamo yarĩ ya kĩhumo kĩa guka, yarĩ ya kĩhumo gĩa cũcũ, yarĩ ya kĩhumo kĩa arata aitũ, andũ aitũ, guo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Andũ a mũciĩ tũtigũthiĩ na mbere gũikara kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Niĩ nĩ ndoima, nĩ ndathiĩ. Wĩtagwo mũgũrũki, wonagwo ta ũtareciria. Ũngĩtwo nĩ Ngai na ũthuurwo na wamũrwo, ona wĩrwo atĩ hihi ũtuĩke we nĩ woima na nĩ wathiĩ, na gũtuĩke kwanyu no we wecagũra, gũtuĩkaga no gũtarĩ na mũtwe mwega. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtigithĩrio nĩ Thuatira na Perigamo na Saride? Ndĩreciragia ũhoro wa mũrũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, rĩrĩa erirwo nĩ Ngai athiĩ akarathĩre mahĩndĩ. Ihĩndĩ rĩrĩ rĩrika na rĩng'ang'ĩtie gĩtuamba-inĩ na rĩtũrĩte kũu rĩrika. Bwana asifiwe sana. Na rĩtirĩ muoyo, nĩ ihĩndĩ ikuũ, nĩ ihĩndĩ ithiru, rĩtirĩ muoyo rĩrĩ ihĩndĩ. Na tũtwarane hamwe. Na ihĩndĩ rĩrĩ rĩ gĩthaka-inĩ rĩna mahĩndĩ mangĩ maingĩ. Maya mothe nĩ mahĩndĩ manyagĩkĩte gũkũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, we muoyo. Mũndũ ũyũ ũrerwo akarathĩre mahĩndĩ, we muoyo. Ihĩndĩ rĩrĩa rerwo akarathĩre nĩ ibuthu na rĩtirĩ na matũ ma kũigua. Rĩrĩ rĩtingĩigua mũgambo wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ihĩndĩ rĩrĩ
ihĩndĩ rĩrĩ rĩtingĩigua mũgambo wa gĩthirĩ rĩrĩ rĩtingĩigua. Bwana asifiwe sana. Ona rĩtingĩigua mũgambo waku rĩrĩ ihĩndĩ, ona ũngĩenda rĩtingĩigua. Na tondũ nĩ gĩtuamba-inĩ rĩtiiguaga nginya mĩgambo ya nyamũ. Hĩndĩ ya heho ihĩndĩ rĩrĩ rĩtiiguaga heho, no nĩ rĩatũraga rĩihũgagio nĩ ime rĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩra mbura nene nĩ rĩatũragĩrwo nĩ mbura nene, kwara riũa inene nĩ rĩatũraga rĩaragĩrwo nĩ riũa inene. No rĩrĩa mũgambo wĩ muoyo watũmirwo nĩ Ngai, tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai arĩ mũgambo wa Ngai, mũgambo wĩ muoyo, ũgĩtũmwo ũthiĩ harĩa gĩtuamba-inĩ. Na gĩtuamba gĩkĩ maandĩko moigaga kĩaiyũrĩte mahĩndĩ marĩ momũ mũno mũno. Kwaya gũkorwo mũndũ ũyũ ona atanatũmwo gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, na ndiroiga nĩguo maandĩko moigĩte, mũtikoige Biblia tũrathomire handũ ĩroigaga ũguo, nĩ tũthiaga kahora na ngwĩra tũkageria gwĩciria. Onake kwaya gũkorwo no agerete mahĩndĩ-inĩ maya, no ndamanũticaga kana ona amona tondũ ĩkĩhana njĩra ya kĩhuri kana njĩra ya kahuri, akameherera ũrĩa gethi, tondũ ndarĩ na wĩra wamo. Mwathani arogocwo. Mahĩndĩ maya rĩrĩa ndungata ĩno ya Ngai yerirwo marathĩre, tondũ nĩ gwathwo yathwo, mũgambo ũcio kiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũkĩingĩra thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai. Maandĩko moigaga akĩigua tarĩ kuoyo woetwo nĩ Jehova, agatwarwo thĩ kũndũ gĩtuamba-inĩ, kũndũ kwĩna mahĩndĩ momũ mũno, agĩkĩrwo mũgambo wĩ muoyo tondũ wake ndũngĩaiguirwo. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũcio agĩthiĩ akĩwathĩrĩria mahĩndĩ maya. Mahĩndĩ maya harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra, magĩtigithũkanio na gĩtuamba kĩa mathĩna. Step number 1. Step number, mahĩndĩ maya magĩtigithũkanio na gĩtuamba gĩa kaburi. Bwana asifiwe sana. Step number 3. Na wandĩke ũguo ndĩrakwĩra. Mahĩndĩ maya magĩtigithũkanio na gĩtuamba gĩa kũnyararwo na kũmeneka na kũiria andũ ngoro. Bwana asifiwe sana. No maũndũ maya moneka nĩkĩ? Tondũ nĩ hoka mũndũ wĩ muoyo, wĩna mũgambo wĩ muoyo, wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Naguo mũgambo ũyũ ũgĩtuĩka wa kũriũkia kĩrĩa gĩthirĩte, ũgĩtuĩka wa gũthengia thĩna thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩu, ũgĩtuĩka wa gũthengia gĩkuũ thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩu, ũgĩtuĩka wa gũthengia ũhoro wa kũnunga thĩinĩ wa gĩtuamba, tondũ mũgambo wĩ muoyo nĩ ũkinyire handũ hategwĩciragio nĩ ũgũkinya. Mwathani arogocwo. Mĩgambo mĩingĩ tũraria ĩ muoyo neneanĩtwo nĩ mweneyo na mwene mĩhũmũ. Ũmbi wa Ngai watuĩkire ũmbi complete, mũndũ ekĩrwo mĩhũmũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na Saitani ndamenyire ũrĩa mũndũ ekĩrwo mĩhũmũ nĩ Ngai, tondũ Saitani nĩ karũrũ. Korwo nĩ kamenyire ũrĩa mũndũ ekĩrwo mĩhũmũ nĩ Ngai, nĩ angĩũmbaga andũ ake na agekĩra mĩhũmũ. Nĩ ahithirwo. Andũ arĩa mathomete mũno theology na arĩa mena PhD na madigiri
na ke moigaga atumirwo athiagire sandpaper, mundu akiahurwo sandpaper, tondu ari hodoro eno ikinyitithanio, ari ho maitho magikirwo, ari ho magego makiumbwo. Bwana asifiwe sana. Kirowe to Ngai ni amenyire uyu amenya thiri ciothe uyu ri, uyu ni mundu wa bara. Ngai witu ni mwihokeku. Thiugire sandpaper na hau agiuka akorire irakara ria mbere ria Saitani ni gukora akorire mundu makiaraniria na Ngai. Macio nimo matura ma mbere ma daimono, tondu ari wa ngoro ya Hamani nugi ungikorwo akiaria na munene wa nene tiganie. Bwana asifiwe sana. Na riu ni ikinya ringi ritumaga mundu atengerio ni daimono kufa kupona, tondu ukiaraniria na Ngai onawe umuthi Saitani ndagutigithagiria. Ti hindi kwambiririe iguru, kwambiririe ubini. Mwathani arogocwo. Uguo gatagati-ini ka maundu maya mothe kiria kirabatarania ni uigue mugambo wi muoyo. Kindu kia mbere mugambo ucio ukuohore. Kindu gia keri mugambo ucio kurute kioho-ini, tondu kuria gituamba-ini ri kwina manyeki maingi mohanagia mundu, kwina mitego mingi ya ngoma. Ukurute mitego-ini iyo ucio. Undu ucio ngi ume giko-ini gia Saitani. Mwathani arogocwo. Undu ucio ngi waigua mugambo warahuka, ti uthi ugakome, no uthi ugetire andu, ni uthi ukarutire Ngai wira, tondu ona mahindi maya marahuka mathire ita-ini na makiruta wira uria Ngai endaga marute. Bwana asifiwe sana. Nituohetwo ni ituamba cia mithemba mingi, nituohetwo ni manyeki ma mithemba mingi, nituohetwo ni giko kia mithemba mingi thiini wa uthamaki-ini uyu wa Perigamo na Thuatira na Saride. Na tuigua mugambo tutiretikira gwathika, tuigua mugambo turenda guikara gikuo-ini, turenda guikara ruo-ini, turenda guikara gituamba-ini, tondu gituamba giki nikio tuikarite miaka mingi. Mahindi macio matiangathiirie gituamba-ini kiu. Mwathani arogocwo muno. Na ni ngugoca Ngai uria wonaga hitho-ini, na Ngai uria utwaragiria, na Ngai uria uhuthagira andu aria mari ake, tondu we ndari hindi acenjagia ona kana akagaruruka, ona ndari hindi ukagiriria gite gia thamaki. Ni tondu wa kumenyera gituamba giki ni twamenyerire heho yakuo, ni twamenyerire mikire yakuo ya maundu, ni twamenyerire kuragari na kwaragari, twamenyerire ria riakuo na mikengeria yakuo ni tumiui. Uguo maundu maingi ma gituamba giki twi namo, na ihinda ria kuigua mugambo gutire mundu witikagira narua. Mundu wi muoyo no thikiririe. Mundu wi muoyo ni ari ngarari na muoyo, tondu comfort zone-ini. No tondu ihindire ni ria menyete thiri ya gukua na guthie kwa ngoma, na ni hari na wira ria tigaritie
Rĩaigua mũgambo na nĩrĩaheo second chance, rĩokĩrire ihenya. Tara gĩtonga kĩa Lazaro gĩkĩrirĩria thikũrekererio mũgambo nĩgetha ihĩĩ cia nyina itigagĩkore kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ati ũrĩa no wĩ gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu, no ũrĩa wĩ gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu, ũrĩa ndakimuonaga gwakwa mũthenya, ũrĩa ndamuonaga gwakwa hĩndĩ ciothe. Eciragia kũmũtũma ta kahĩĩ ka rũũru, kana kũmwĩkania ũrĩa amenyerete kũmwĩkania. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Kĩmwĩre oke ihenya andehere tũmaĩ tondũ gũkũ kũrĩ nĩ kũhehu mũno, nĩ kũhiũ mũno. Akĩrwo ko tarona kana mũkuru, nĩ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Agĩciria ningĩ nĩ egũgĩtũmana mwĩre atĩrĩrĩ, agĩthiĩ kũrĩa thĩ ere ũrĩa witũ atĩrĩrĩ, na Wanjikũ witũ na agĩthire witũ athiĩ amere atĩrĩrĩ, gũkũ tũrĩ nĩ kũũru tondũ ihinda rĩrĩ rĩarĩ ikuũ nĩrĩacamĩte mwaki, nĩrĩacamĩte ruo rwa mwaki wa tene na tene. Nĩkĩo mũgambo ũyũ ũraiguĩka, no mũgambo wĩ muoyo nĩ ũrathĩkĩrwo nĩ mahĩndĩ maya makuĩte. Mũgambo wĩ muoyo. Tarora nginya kĩonje kĩrĩa kĩarĩtio ũhoro wakĩo thĩinĩ wa Johana 5. Kĩu kwanja kĩrarĩrio direct nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na tondũ kĩ muoyo kĩonje kĩu gĩtiũĩ ruo rwa kũrĩa mwaki-inĩ. Kĩambĩrĩirie rũgano mwe mũthuri, ũhoro wa handũ haha hoya ngũhe gĩtuamba-inĩ gĩkĩ kĩa maĩ maya rĩ, ndĩna rũgano rũnene mũno. Tatũ na ngogera mĩaka ĩngĩ ndora njara itanaganda, mĩaka 38. Ũguo ũhoro wa handũ haha rĩ, hoya nĩ ngũkũhe. Ũcio nĩ mũgambo ũrarĩria mũndũ ũraigua na mũndũ ũrona. Ndiĩ kana tũranyitanĩra. No mũndũ ũtarona angĩheo chance, arĩa me kaburi nĩ maheo chance. Merũrũ nĩ mwaheo ihinda rĩngĩ, mangĩũkĩra na mangĩrutĩra Ngai wĩra ũrore na hamwe kĩhinyio, tondũ nĩ moĩ iherero ũrĩa kũhana na ikenero ũrĩa kũhana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmwĩra haha, niĩ nĩmenyaga ithaa rĩa family ya ng'ania yaingĩrire ĩkĩndigo haha. Acio mokĩte metuĩte mũno. Nĩ ũrĩa tugaga, nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kanitha ũyũ, nĩ ithuĩ pioneer. Nĩ niĩ ndarĩ ciarĩnde wa mbere, ũguo ũhoro wa kanitha ũyũ hoya ngũhe. Nĩ niĩ ndarĩ chairman, twagĩraga mahiga kũrĩa tĩri wa gũthinga twawenjire na nyina wa ng'ania wĩna rũgano rwa gĩtuamba-inĩ kĩu rĩ. Ũngĩrũheane history ya kanitha ũcio ũrĩ rĩ, na nĩkuo gĩtĩ kĩa ndaimono kĩrĩ rĩ, ai ũkĩrĩ kuo mĩaka mĩingĩ ona gũkĩra ĩyo ya kĩonje kĩrĩa mĩaka 38. Wĩna mĩaka mĩingĩ we, kwanja wĩna rũgano full scope nyingĩ. Ũrarũheana nĩ tondũ wĩna maitho maku, ũrarũheana nĩ tondũ wĩ muoyo mũthĩ. No korwo nĩ mũrũ wa mũndũ werekerio gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ, nĩkĩo wonaga mokĩrire ihenya, mathiĩ makarutĩre Ngai ũrĩa watigarĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jesũ rire njambe ĩyo atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio ũthere. We kũhonio niĩ kũhonio ũthere. Ũhoro wa iria rĩrĩ
Mũraika agĩũka nĩ menyaga. Ũguo nĩguo tũgũkorererwo tũhana nĩ mũrũ wa Ngai. Twĩna ng'ano cia ndini citũ. Twĩna ng'ano nyingĩ cia makanitha maitũ. No tũtirĩ na ng'ano cia muoyo wa gũtũũra tene na tene. Tũtirĩ na rũgano rwa muoyo wa gũtũũra tene na Mwathani arogocwo. Tũtirĩ na rũgano rũrĩa gũgatũũrwo tũima thĩ ĩno. No ũhoro wa handũ haha twĩ naguo. Rũgano rwa handũ haha twĩ ona kĩ bishop wa mbere etagwo atĩa? Na kwĩ warĩire ranji gwaku. Kwĩ mũhunjia wahiũhĩirie maĩ gũkĩhunjio. Kwĩ wĩra warutire mũingĩ mũno. Ũguo ũhoro wa handũ haha wĩ naho. No rĩrĩ, roho wa kũũraga nĩ wokire no kĩũraga kĩrĩa Ngai witũ endete thĩinĩ wa mũndũ, ona thĩinĩ wa ndini-inĩ citũ, ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ. Roho wa kũũraga, roho wa Jezebel nĩ wokire no kĩnina ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, gũthaha na gũthata na gĩkuũ gĩkĩoneka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo no mũthĩ ũngĩarĩrio mũgambo wĩ mũndũ ũngĩũtaũkwo tondũ wĩna rũgano rwa ndini. Inyuĩ afarisai na andĩki marũa hinga ici, o inyuĩ mũtitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no mũtigagĩrĩra ona kĩara kĩanyu kana nĩ kĩa mũira kana nĩ gĩkĩ kĩnene mĩrigo-inĩ ĩyo. Mwĩna ũira nĩ mwĩhingaga kiumia, nĩ mũrĩaga gĩathĩ, nĩ mũmenyaga mũthenya wa gĩathĩ. Ũira ũcio tũkĩrĩ naguo. No twĩna wa mũthemba ũcio tondũ twĩ muoyo ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Rekei tũituĩke andũ a gũtoorania na tũtuĩke andũ a kũigua mũgambo wa Ngai, no tũtige ng'ano icio twĩ nacio. Nĩ njũĩ wĩna rũgano rwega mũno. Ĩno nĩ kũrĩ andũ mangĩrwo mandĩke life history ya kanitha mangĩandĩka make. Hai, angĩandĩka make na ndekũhikithania nginya thaa na ndagĩka. No rũgano rwa muoyo wa tene na tene ndarĩ naruo. Rũgano rũrĩa enaruo nĩ rwa handũ haha njikarĩte mĩaka igana. Haha njikarĩte mĩaka mĩingĩ. Haha njikarĩte mĩaka mĩingĩ na ndĩna rũgano. Reke ngwĩre, niĩ kũhonoka ndiahonoka ira. Bwana asifiwe sana. Rũgano rwa Perigamo wĩna ruo. Rũgano rwa Thuatira wĩna ruo. Ona ũcenjanagio na hunjia. Rũgano rwa Saride wĩna ruo. Rũgano rwa Jezebel wĩna ruo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna rũgano rwega mũno. Tarĩu nawe wĩ ũngĩrwo ũheane rũgano rwa ndini ĩrĩa ũrĩ nerĩa ya nakũrera. Hai, ũngĩheana nginya rwa pastor wanyu mweri wa mbere oka kanitha ũcio arĩaga kĩ na anyuaga kĩ na atwarirwo matumbĩ nũ. No rũgano rwa matu-inĩ ndũrĩ naruo. Na nĩguo mũgambo ũrĩa wĩ muoyo Ngai arenda ũigue na ũnyite na ũrũmie. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ erwo arathire maya mahĩndĩ, no rio kana no mahote gũcoka gũtũũra muoyo. Oigire Jehova, we nowe ũĩ. Ndegũthire gĩthũri. Ai, mahĩndĩ ithuĩ tũhoyagĩra andũ magetwara. Ithuĩ tũhoyagĩra ithuĩ igetwara ithuĩ tiga gũthaka na ithuĩ. Maya rĩu haha hatirĩ wĩra haha. Oigire Jehova, we Ngai nowe ũĩ. Nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ,
tondu ni mugambo wa Ngai na ndakwira ni nie ndiciragia tondu wari mugambo wa Ngai gituamba-ini giki ri ta kungikorwo kuri ihindi rimwe hihi ritari thiini wa gituamba-ini kiu rikorwo ringi ni riakuitwo ni hiti rikarorio Nyeri rikorwo ni riakuitwo ni rikwingiriaga mahindi tukiuge we o hiti iyo ingi igikiroria na kuria kundu gugwitwo Kitale hindi riri ikirororia Loitoktok riu ringi nayo hiti iyo ingi ya kana ikirioya ikiritwara haha Githunguri na gukiri mahindi mari haha matigarite no tondu mugambo ni wario gutiramakania ihindi riri riatwaritwo ku yoimaga Nyeri mururumo na ngwa githitiguo mandiko moigaga ndiciragia tawari wa mahindi magicokanirira makiuma miena yothe na yumaga ruhuho ihindi riri imaga Nyeri rigoka rikehangira haria riagiriire kaka riri ria Githunguri nario tondu mugambo ni urekereirio rigoka rikehangira haria riagiriire haya riri nario ria na guku tugire niku rigoka rikehangira riri nario ria kuma na guku guo mwena wa na guku guo gwa Kamau Muiru Kamau Mweru Kamau Mutukanu rigoka rikehangira haha kaka tondu mugambo ucio ni wa gucokia muoyo na ni wa kugira mugambo uyu ni ukuruturura roho ria wohete andu matura-ini na roho ria wohete andu Perigamo na Thuatira o kuri uri tondu ni mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Norio kuigua gutiramakania mekuma miena yothe na yumaga ruhuho moke mehangire haria magiriire tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uria wa gutorania ri ni gutorania ki kwamba gutigithukanio na kioho kiria gituohaga na ng'ano iria tukoragwo nacio. Tauni hari my cousin wanjirite we ndirabatie kuma kwa IPC tondu kuo cucu wa gutigite akahanda kuo ihinda riaku riakinya ria kugimara ihinda riaku riakinya ria gutua matua umathie kiugo kia Ngai tondu nikio kibataranite ti makanitha riu turari uhoro wamo. Ngoro ino yaku ni we bataranitie rugano ruria ngoro ino yaku iraigua niruo mugambo wi muoyo ikeriririe kanyotera negatua matua mega na marumu makwenda Ngai uyu makugoca Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Noti cioho ici cia ituamba-ini iria tui na iria tumenyerete mwihokeku ituamba-ini ici tuohetwo ni turabatara kuigua mugambo. Angi ni ng'ano ndakwira nama Thuatira nditumakitie no uri umuhe ndakwira guku ni kwibanga ndirebanga riu kuma Thuatira ndakwira ndigitie hani nyume Perigamo wa Perigamo ti kururu no imuhe ni rugano rwa haha ndiroiga ume uke guku turi ithui uma uingire mugambo-ini wa Ngai utungate Ngai uria wi muoyo ohorwo kuma kioho-ini giki ni no ndu riu uramakirie ri ni wa Sarinde ya andu a Sarinde tio
Nina ndirakimakire. Ndiramakire muno ne Thuatira, ndiramakire muno. No ndorohoro. Nduri ndurateithika. Bwana asifiwe sana. Ndakwira witigire Thuatira. Witigire Perigamo, no nduratua matua. Makumathia Ngai uria we. Makumathia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria we. Niĩ ndathire ndĩrorera Bishop witũ ũguo ndĩrona hana Mũthuatira. Ndĩraigua ta ngũmwĩra we Thuatira we. Acoka aranjĩra tuonane hwaĩ-inĩ. Ndũrĩ ũndũ ũrekire. Mũgambo nĩ ũiguĩte, kiugo nĩ ũiguĩte. Hinya wa gũtua matua nĩ waku. Ũmenye kana ũgũkenia Gĩtuamba kana nĩ ũthiĩ kwĩhangĩra harĩa hagĩrĩire. Ũthiĩ ũgatuĩke mbũtũ nene ya ita. Bwana asifiwe sana. Ũmenye kana nĩ itua gũtua ume mĩena yothe na yumaga rũhuho. Wĩhangĩre harĩa hagĩrĩire tondũ mũgambo ũyũ ũheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũthiĩ ũgatuĩke njamba nene ya ita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athesalonike wa mbere 5:2 nĩho ngwenda tũthome. Nĩ tũkũhetwo page kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Athesalonike ĩno yakwa ngadĩrĩ na Athesalonike. Mũtinjĩrange page andũ a Ngai. Ngĩcokacokia hau thĩ. No nĩ ngũhetwo page. Ta ikĩikũrũkia nyone ngũhetwo page cigana. Nĩnda tũgathoma na andũ aya Ngai. Matũteithagia mũno. Kaĩ nake gũtũhereire kũraihu atĩa. 13:45. Thĩ kũraihu. Nyuma kũraihu andũ a Ngai. Nĩingĩguũrangia maratathi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Athesalonike cigana. Wa mbere 5:2. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai. Na reke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. No rĩrĩ ariũ a ithe witũ, ha ũhoro wa mahinda mũtirĩ na bata mũtirĩkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Nĩ gũkorwo nĩ mũĩ wega inyuĩ ene atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũgoka o ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ moigaga atĩ nĩ kũrĩ thayũ na gũtirĩ mburuga-rĩ, o hĩndĩ ĩyo nĩyo mũkahobanĩrio. Nĩ kwanangwo kwa narua, o ta ũrĩa mũtumia wĩna ihu akoragĩrĩrwo nĩ ruo rwa kũrũmwo, nao matikahonoka ona atĩa. Nĩtũthiĩte wega kamũra-inĩ ga kana. No inyuĩ ariũ a ithe witũ-rĩ, mũtikĩrĩ nduma-inĩ atĩ mũthenya ũcio ũmũkorerere ta mũici. Inyuĩ mũtirĩ nduma-inĩ atĩ mũthenya ũcio mũkorerere ta mũici, tondũ nĩ mwarĩirio nĩ mũgambo wa Ngai. Kĩrĩa mũrabatara gwĩka nĩ kuma ituamba-inĩ ici tuohete cia mawaganu. Ici itoragio rĩu, tondũ gĩtuamba gĩkĩ gĩkuohete, gĩkĩ kĩohete mahĩndĩ maya, gĩtiũragia mũrĩu, gĩtiũragia mũmaraya, gĩtiũragia mũici. Nĩkĩo tarenda kuma haha. Thuatira ĩno ĩkuohete ndiũragia waganu. Ndiũragia, ndĩrĩ thĩna na waganu. Bata nĩ ũthiĩ tene na ũhothe tene na umbũre. Bwana asifiwe sana. No thiĩre pastor wanyu ira ndaiya, ira tahoera toiga kũiya. Bwana asifiwe sana. Mũtirĩ nduma-inĩ ũhoro-inĩ ũyũ.
Tareke tucokere kamũraini ga kana thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5 kamũraini ga kana ũigue. No inyuĩ ariũ a ithe witũ rĩ, mũtikĩrĩ nduma-inĩ. Mũtirĩ nduma-inĩ. Ũcio ũmũkorerere ta mũici. Mwagĩte gũkorwo mwĩ nduma-inĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ mũiguĩte mũgambo ũkamuohora. Ũrĩa wothe ũiguĩte mũgambo ũyũ nĩ ũmuohorete. Ũrĩa wothe ũiguĩte kiugo gĩkĩ nĩ kĩmuohorete, no ti ng'ano. Thuatira. Tũtithomete ũhoro wa Thuatira. No ndũroima harĩ ũrĩ. Tondũ haha gĩtuamba-inĩ gĩkĩ rĩ, ona ũkĩrathĩrwo ndũrenda kweherago. Tondũ nĩ area yaku ya maguta. Nĩ area yaku ya kũiganĩra. Arabu gũkũ gwĩ kĩhunjio kĩega gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, cukari ndwambatagĩra mũno, na ndwĩragwo maũndũ ma gũkũmakia ndũgakue. Gũkũ na nyĩmbo cia mũrũgarũgo rĩngĩ nĩ ikwaga cia kĩgoco, tondũ wĩhota gũtuba, tondũ ũrĩa wĩ mũtungu, tondũ wĩ ũtaragwo rebo-inĩ ya rĩrĩ yatana mĩhindo na haha na makoya nda na njeki ĩni ũrĩa inene ndekoyo kaigĩrĩrwo ũguo na njeki. Rĩu we ndũngĩenda mũndũ gũkũmakia rwagũ rũtikae gwatũka. Roho wa Ngai nĩ athomithanĩtie na nĩ arĩtie. Ũguo we ndũrĩ nduma-inĩ. We ndũrĩ kĩoho-inĩ, nĩwe ũrenda kwĩyoha. We nĩ ũiguĩte kwanja mũndũ ũranjĩra Thuatira ĩmakĩtie, ngamenya ũcio basi. Niĩ rĩu ndirĩ na cira nawe. Sarida ĩmakĩtie, haiya good, nĩ aiguĩte. Mũgambo nĩ mũkinyu. No gĩtuamba gĩtirakũrekereria. Tondũ kũu nĩ ũrekagwo ũiganĩrĩre itĩ igĩrĩ. Na kũu nĩ ũheanaga mbeca ũgĩcinyiraga. Nĩ itonga nĩ nyiraga mbeca, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũma ũcinyiraga ũguo. Nĩ nyirwo kĩnengero. Ũguo mũgambo nĩ ũiguĩte, we ndũrĩ nduma-inĩ. Na ndingĩũrio. Bwana asifiwe sana. Ndingĩũrio thakame yaku. Bwana asifiwe sana. Ndĩciragia ũhoro wa kĩonje kĩrĩa gĩakorirwo nĩ Simeon na Petro ithaa rĩa kũhoya rĩakinya. Atungatĩri mahĩtũkaga kĩonje kĩu hau. A mũcara. Athuri a kanitha na elders na deacon mahĩtũkaga kĩonje kĩu hau. Neo nĩ Thuatira ĩngĩ ĩtuohete na tũtimenyaga. Bwana asifiwe sana. Athuri na atumia nginya na arĩa mathambagia mahĩtũkaga kĩonje kĩu hau. No tondũ mũgambo ũrĩa wa ma nĩ wa Jesũ Kristo, rĩrĩa wathire kũhĩtũka kĩonje gĩkĩaria. Cianyu cia mũthĩ cia maitho nĩ niĩ ndoraga bagi haha. Petro agĩkĩra ithuĩ rĩ, tiga rĩu ciaku cia maitho ona cia kũhotha tũtirĩ, no twĩna mũgambo wĩna ũnene wa Ngai thĩinĩ witũ. Twĩna mũgambo ũgũkuohora gĩtuamba-inĩ gĩkĩ kĩa wonje. Twĩna mũgambo ũgũkuohora gĩtuamba-inĩ gĩkĩ gĩa kũhoya. Naguo tũũgeragĩria wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndona ti nyamũ ĩno nĩ ĩrahang'i Joseph, wĩkĩre rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Nyama nĩ ndona nĩ ĩrahang'i mũno no nĩ kũmenyerwo wayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Tuma haha harĩ kĩonje gĩkĩ kĩahoyaga mũndũ Petro, na kĩahoya rĩ kĩaheirwo kĩrĩa gĩterĩgĩrĩire, tondũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa arutwo aya Jesu Kristo nĩ kiugo na nĩ mũgambo wĩ muoyo. Mũgambo ũcio wĩ muoyo ũkĩruta kĩonje gĩkĩ gĩtuamba-inĩ kĩa wonje, gĩtuamba-inĩ gĩa kũhoyaga. Na tondũ nĩ kĩamenyerete thendi, gĩtiathire na mbere gũikara mũrango-inĩ ũcio. Ũmũthĩ ũcio ngĩona ingĩhonio tondũ nĩ imenyerete mbeca. Cingĩmĩtua nĩ ciahinga ritho ciathiĩ ciahoya rũcinĩ, maitho mahingũkire rũcinĩ, ma hwainĩ mageka atĩ magathiĩ kũhoya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ tũtongoretio nĩ roho wa mbeca mũno. Bwana asifiwe sana. Tũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ no tugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa wega na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũkinyĩrĩire. Thayũ no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere Jose. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuohora ituamba-inĩ through kũigua mũgambo wĩ muoyo, through kũigua mũgambo wĩ muoyo tuohoke gĩtuamba-inĩ. Jesu Kristo nĩwe njĩra, na gũtirĩ ũngĩkinya kũrĩ ithe Ngai atagereire harĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na gũtirĩ hĩndĩ mũgambo wake ũrĩ waremwo nĩ kwarahũra, ũrĩ waremwo nĩ kũhonia, ũrĩ waremwo nĩ kuohora wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa atũmĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo nake twara gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩa Beriseba, mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Ismaeli mũkayo ũgĩtuthũra maĩ na thĩ, hinya wa Ngai ũkĩonekana, ũtorania wa Ngai ũkĩonekana. Karia-inĩ kau ka Bethisaida, ona araika akorwo nĩ moinjugaga maĩ makagĩa na ũhoti. Kĩonje kĩu gĩrire maĩ-inĩ macio, tondũ nĩ gĩatũnganire na mũgambo wĩ muoyo. Na kũu ithaku-inĩ kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ gwatũraga cionje na ithua na itumumu ciũkĩte hau nĩgetha metereire maĩ moinjugwo magĩe na ũhoti. No hagĩũka ũmwe wĩna mũgambo ũmwe tu, ũrĩa wanerekerio kũrĩ ndungata ciake, ũkanyararwo, ũkahũthio, ũkairwo na maũndũ mangĩ maingĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda twambe tũheo rwĩmbo. Mũthĩ hena mũgeni ngwenda mũgeithie ndagĩka o ĩmwe, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Jose amba tũhe rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo tukũ na mũthenya, nĩwe heagwo thũmbĩ
arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova Ũtatũ Mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Yai
Tondũ Saitani nĩendete nĩkũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene. Mũrata wa Ngai. Tio wega na nĩtwathoma wega. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ, nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩragia na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere, ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo, ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo, tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana, nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua, ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani, mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ, nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩragia na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere, ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
nyota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru no Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane
ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
twĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngĩmenya irĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe
tuothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ